Ona ginya othe same kuguru. Rona irathi mwena omwe. Riu gutire mundu tiga no ndagitari mangihota gutariria hasa niki giki kirauma. Mwana ta uyu ri kana aciari aria mena ciana ta ici ri maundu maria tugeragira ni tugeragira maundu maritu tondu ni ugukinya handu mwana ni arwara mundu ndekwira hari araturu ukehita kamucamani ukeyuria ciuria nyingi ringi ukera Ngai oke gatagati-ini ka undu ucio. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. Kweli waweza. Nguvu na tumaini waweza. Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita Mwihigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondu ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondu kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana mirioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wake ũriganie na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na Barothi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Kamau, how are you? Umevalia viatu. Si umekuwa mkubwa. Sasa umevaa viatu. Hii umevaa huku hii. Kuja hapa. Yes. Poa sana. Kachonjo? Yes. Angalia ho. Waka hoda kaga? Ya heile. Toa uvalie vizuri. Kamau. Wapi kishogo yangu? Shakuira niki? Gai. Haya, ko no agurite gako na nĩ ndĩraka. Rĩu tigetio mbũkũ. Okay. Na ithi stiari iria cia nyama cia kurekia. Na cia kuira niki? Kai cia kurekia kwa niki huruto. Ni cia kwa cia tiga kurekia ri, ndirarĩire. Kihuruto gĩkaga atĩrĩ. Ngũkũ ici ikoragwo ihana tarĩ tũkũĩrwo tũrĩa twa nyama. Icio itirĩ atĩ mũrimũ nĩ ta andũ. Icio nĩ tũrĩa. Nĩguo ciothe. Haitatoka kwa gate, funga gate.
Wow, anyway, mwakirwo atia? Tekira thimu wa silent. Hodi. Wanjiko. Hai Manueli. Uri okuo? We koko mathito. Kani hawa somoka. Ciana tha somoka rungu stairs. Kamau. Mko mkubwa? Yes. Mko poa? Oyo, onana hetai. Karikata uraria. No athie muno. Muthuri haha. Isaac. Isaac. Niki nathi na mbere na guoko ni kuimbu biu arafu ri ni hindi twaria rai ndino twari kundu gugitwo Germany House kihurwo bishena na CT scan ya scan ni athecirwo cindano ndawa ĩrĩa ĩkagĩrĩrwo yekĩragwo na macini na nĩ ngũririkana 2015 hĩndĩ yahũrĩirwo kũrĩa Gakani at the 2015 just a minute at the 2015 nĩ ngũririkana hĩndĩ Isaac yahũrĩtwo mbica ya CT scan ya skull na MRI nĩ ũndũ wa condition yake rĩ tondũ nĩ ũragĩamba ũgatarĩria ndagĩtarĩ rĩ ambire akĩgonio nĩgetha ahũrwo mbica icio no rĩu gũkũ twathiĩ rĩ tondũ nĩ makĩũhoro ũhoro wĩgiĩ condition ya Isaac rĩ mathire mamũingĩrĩtie macini-inĩ nona no nginya ũkĩrwo wĩingĩre mwena ũrĩa nĩgetha ũmũgucie rĩu ndagĩtarĩ arĩa marĩ kuo rĩ kaba kwaria ũrĩa harĩ rĩ nĩ tũmĩana na tũirĩtu rĩu nona tũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki matigire marurumia macini na makĩingĩra na kũu thĩinĩ niĩ rĩu naniĩ tondũ ngũnyitĩte guoko haha ngagucia rĩ ndawa no ĩraingĩrio nĩ macini guoko kwaimbira gũkĩigana ũũ guoko gũkũ kwambĩrĩirie thĩna mũthenya ũcio na nĩkuo rĩu kumĩte ironda at some point wandũmĩra video ĩrarigirwo atĩ kahira maracinira mwana rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũramakia andũ marekaga atĩa rumu ya Isaac ũndũ ũcio nĩguo ũramakia andũ na ti o ũguo tu ona nginya othe same kũgũrũ nona ĩrathiĩ mwena ũmwe rĩu gũtirĩ mũndũ tiga no ndagĩtarĩ mangĩhota gũtarĩria hasa nĩkĩ gĩkĩ kĩrauma na ĩkoretwo na thĩna ũngĩ apart from kuma ironda before umĩte ironda nĩkĩ kĩrahatana kuma hau akoretwo akĩrĩa nona atua kũrĩa akaremwo nĩ kũmeria irio icio akahana nĩ gũcitahĩka ikiuma na thĩinĩ rĩ ikauma na makorora maingĩ mũno nĩonekana mũhinyaru mũno ndĩgwo nginya ũrĩa aragamba arabu akinya harĩ kĩũndũ kĩngĩ aracoka akagamba akahana tarĩ kũrĩra okay wona Karanja harĩ ũndũ waigua hĩndĩ ĩrĩa ndĩratinda ngĩkũhũrĩra rĩ ũi nĩ Ngai ũkoretwo mwena witũ Karanja tondũ harĩ handũ mũndũ akinyaga mũtũrĩre-inĩ ũkaigua nĩ ũnogire ũkera rĩu Ngai ũkatu tondũ Karanja for sure andũ aingĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya mwana ta ũyũ rĩ kana aciari arĩa mena ciana ta ici rĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ tondũ nĩ ũgũkinya handũ mwana nĩ arwara mũndũ ndekwĩra harĩa araturwo ũkehĩta kamũcemanio ũkeyũria ciũria nyingĩ rĩngĩ ũkera Ngai oke gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio tondũ ta rĩu kĩũndũ ta gĩkĩ ũngĩyũria nĩ takĩ tondũ rĩrĩ ta rĩu Isaac nĩ aikarĩte ihinda iraya mũno atekũgĩa na mĩrimũ ya mũthia actually kesi iria tuona handũ nyingĩ nĩ cia homa tu harĩa kuona mathĩna maingĩ maramũgia mũno but of late nĩ akoretwo
kwaje kuimba goko na kumira ironda ri ici nĩ kuonania thĩinĩ kwĩna ũndũ ũtarathiĩ wega goko nĩ kũimbu goko gũtirĩ na thĩna that means nĩ mwena ũrĩa wa kĩrĩa ni ngĩciria rĩ cindano ĩyo rĩ nĩ tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ guoko gũkũ kwaimba yarĩ cindano yake iyo nĩ yake ekĩrĩtwo no nĩ ndawa yarĩ kamacini-inĩ karĩ kĩrĩ-inĩ kĩmũtũngi-inĩ kĩhana ta kĩrĩa gĩkĩraga andũ mĩrukĩ ta kau tondũ cindano ĩyo rĩ ahutahutio guoko gũkũ rĩ after kwaimba rĩ nĩ athire akĩrutwo makĩgeria gwetha mĩkiha gũkũ igũrũ nĩ macokire makĩgeria guoko kũrikũ gũkũ guoko gũkũ rĩ tuoka rĩ after a few days rĩ tondũ gũkũ kwarĩ o kũimbu gũkũ gwaikarire wiki kũngĩkaimbũka gũkũ nakuo nĩ kwambĩrĩirie kũimba no kwaimbire hanini gwĩcoka gũkũ handũ hau nĩ hekwenda harorwo gwĩciria tũkũmũtwara thibitarĩ ici nĩ cio athecetwo na kũrĩa nĩ tũgũcikua na document ĩngĩ ũngĩkorwo nayo ya hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũrĩa ũratake over kũmũrora rĩ akorwo akĩmenya kĩrĩa ekĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. I also believe harĩ ona reports ici haha cia scan ici tiguo so good tũkuma nĩgetha tũkĩhiũke thibitarĩ tumenye hasa thĩna wake nĩkĩ. Siha irato ciakwa tiganĩ baba hebu ondoka siha irato ligĩke kĩgĩkoda yamo cia mono cia How you doing? How you doing? Viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza.
mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. kweli waweza. Kanipa nguvu na tumaini, waweza. Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza. So murori wa Barũthi wa Nayo TV ndi kwa Hiram ukita tondu Isaac naraigua wega na niwe family no twambirie nayo kumo back in 2019 nginyagia umuthi uyu tutire twakua ngoro tie twanoga na tukiri guku nigetha Isaac ero Isaac ndiraigua wega na hanini ari aron twana kona cases ciake uko na homa na maundu maria mangi at this time around ni aronekane serious tondu ni arauma ironda iria mundu umaga tari kuhia hite akonuka tutiwe wega niki na hari na document cia previous medication kuria twaritwo kuria German hospital na nikio twashikua tukimutwara thibitari nigetha tuthie tumenye niki hihi kiratuma oime ironda guoko kwa left na kuguru kwa left ironda cihana ta ciana ruo muno. On the other hand ni aroneke muhinyiririku muno makiria, so turenda guthii nigetha tu seek medical advice tumenye hasa ironda icio ruma niki tumite hinyirike na nĩakoretwo akiria na utuka ndio akoretwo akiria wega ũguo ni araria ringi agatahika, so turenda kuguthuka ha Ruiru Hospital to choose Abethi Public Hospital nigetha mahote kuhihi kumurora na kinyi kiria kingiko kina thina, but we shall also give an update later nigetha hasa tumenye ndagitari mekuga atia no tugucoka tumwire nigetha tukimenya the way forward. Thank you. Augire atiriri Shore kuri nyina wa baba augire atiriri ni mukumenya ni ndi mumbui uria wohaga ikindo na ndakundure kuma hau Isaac arwarire meningitis agitwarwo thibitari after 2 weeks mwana akimenyekana ni orite maitho na ndararia na ndaraigua kuma hau ni ni atiriri na ningenda andu makoragwo makimenya kana ona muciari ukithigwa kuhingura kanua wira mwana undu ambaga ugereta kamucamani ni aciari aria riri
nĩwahikaniria kwanyu nja nĩũramenyerete kũheaga mamu wanyu kĩndũ kana mamu wanyu oĩ no nginya ũrĩmũteithia rĩu after hau rĩ wĩ tondũ wĩna mũciĩ na hĩndĩ ĩyo mũtiraikaraga kwanyu mũrahikanirie na kũu kũraihu ũraona rĩu maica nĩ maritũha na kũu rĩ tũcoke namo na nĩ ũrakoretwo ũgĩteithia mamu wanyu rĩu mwagĩcoka maica ma gĩcagi nona no maritũ teithio no reduce rĩu cũcũ nĩ arakaraga ndenda kuona atĩ gwitũ nĩ kũrarĩo kana baba nĩ ahĩtũka na kĩndũ mũthenya ũcio augire ũguo arĩ nja gwake na agĩita cai gĩkombe kĩgima ũbaranganirie nja mũkũmenya niĩ ndĩ mũmbũi ũrĩa ũkundĩkaga ikundo na ndakundũre mũndũ ũĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ kĩa ũthĩiniĩ biũ nĩ ekũmenya kiugo kĩu ona gĩgĩcaũndĩka ti kiugo kĩega ona hanini yani nĩ mũndũ ũrĩa ugaga kĩũndũ na ndaugũkwo no kũringana na ũrĩa kwarĩ rĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ kaba kwaria ma cũcũ akĩmaanisha ũguo rĩ ndamaanishaga atĩ agĩciria atĩrĩrĩ atĩ mwana ũtuĩtwo gwa baba rĩ yani kũu kwao rĩ tiwe warongoreirio nĩ arĩa matuĩtwo kwa mami na ndĩ ũmwe wa mbere atuĩtwo kwa mami Isaac atuĩtwo gwa baba Wainaina atuĩtwo gwa baba Wambũi na rĩu ũrĩa waria nĩ mami wa baba na rĩu rĩ cũcũ ndeciragia atĩ kĩũndũ kĩu no kĩhapenĩre andũ akwao eciragia rĩu aya mwena wa mami rĩ nĩo mekũhapenĩrwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ no nake Ngai witũ rĩ na to Ngai tondũ tũtiũĩ Ngai atũmire ũndũ ũhapenĩke nĩkĩ tondũ maũndũ nĩ maũndũ makoragwo me maritũ ona muona rĩngĩ ngiretwo ũguo ndĩciragia maũndũ maingĩ maritũ ngeyũria ciũria ikaga nja no anyway Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ nĩ akĩheire wendo wa kwenda mwana ũyũ witũ tondũ korwo nĩ andũ angĩ maneirwo ũyũ mwana angĩakuire tene Ngai nĩ mwĩhokeku niĩ nani no tũratindĩka na Wainaina no tũtindĩkĩte wega rĩu ndakĩrorete kũrĩkia ndakĩrĩkia next year nĩ arĩkia tondũ thikũ wiki nĩ thira tũtarĩtie maita ta merĩ nĩ arĩkia amenye mũtũrĩre ũrĩa ũtariĩ ona kĩrĩa tũrenda tũthiĩ tukĩragwo ona nginya ũguo ararĩa gatahĩka rĩ kĩũndũ thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ nĩ ũrĩkũ tondũ ona tũkĩaragia marĩ rĩgaba kwaria ũrĩa kũrĩ mbica ici ciothe ona hũrĩtwo rĩ for sure rĩ ũngĩũrio rĩ no harĩ mbica yonekire ĩna thĩna hatirĩ no he mbica ĩmwe ĩno ya Beria Mswaru ĩyo ahũrirwo mbica ĩyo kĩũndũ kĩu kĩrauma na thĩinĩ akĩrĩa agakorora rĩ tondũ last time nĩgetha erwe na throat cancer rĩ ambĩrĩirio behavior ici cia kũrĩa agĩkororaga na nĩ ahũrirwo mbica na mbica ĩno rĩ ndiũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩũru na mandagĩtarĩ nĩ mathiaga makahitha mũndũ tondũ tarĩu ũyũ angĩahũrĩirwo kũrĩa agakania Naikuru rĩ nĩ ndahithĩtwo ndierĩtwo atĩ ena throat cancer rĩu rĩrĩa niĩ request mahe ribaro ya Kĩnjabi rĩ niĩ ndathire kũmenyera Kĩnjabi tondũ Kĩnjabi manjĩrire atĩrĩ nĩgetha twĩtĩkio mbica ĩno rĩ reke tũcoke rĩngĩ tuone thĩna kana nĩ ũkumĩra o harĩa thĩna waumĩrire o harĩa rĩu ũkona rĩngĩ ndagĩtarĩ amwe nĩ mahĩtagia nĩ kũrigita mũndũ kaba mũndũ akorwo nĩ mũrwaru nĩerwo nĩ mũrwaru enough arĩa mararora mũrwaru magakoragwo makĩmenya atĩ mũrwaru ũyũ witũ rĩ tũkũmũrora ũũ na kana andũ magetĩkagĩra tene nĩ tene tondũ kĩndũ kĩta kĩu mũndũ gwĩtigĩra gũkwĩra no gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrabatara attention yaku ũguo kaba wĩrwo tene nĩ tene ũrĩa ũgũthiĩ tondũ ona wahithwo rĩ no ũrĩrwo kana at the end of it no ũrĩmenya
Na atiri nduri igika ni gwitikira. no urithoma reports Ndakura tondu. Na atiri kindu kiuru ta gukorwo atiriri urahithwo undu. Undu ucio wikare miaka miingi ucoke ukaumira. riu ona wahithwo no eno waguo na guko ukimenya ri doesn't add up. Undu ucio ni undu makagia muno. Ni utuku urakinyaga nginya mundu akaigua ta utangira utuku gucenjia tondu ikoma muthenya aratinda wega ndekugamba reke utuku kugia urugarĩ we hey na gukoretwo na kiurugarĩ kĩũru riu urugarĩ ucio rĩ riu nona taru ndũmũhumbũri atĩ mwĩrĩ wothe riu ũrarigwo nĩ guoko kũhumbĩra nĩ kũgũrũ nĩ naku riu nginya na no nginya ũmũgarũre tondũ ndũmũkomia na mwena ũmwe riu kũgũrũ gũkũ kũngĩ rĩ no nginya ũrĩigĩra ĩtagwo atĩa pirũ ũmũigĩre haha kĩero-inĩ akomere pirũ kũgũrũ kũhane ta gwa cuga ũũ nĩgetha kĩronda kĩu gĩtikanyitane na nguo tondũ gĩkĩnyitana na nguo gũcoka gũcitigithũkania tata bara andũ tigani andũ rĩngĩ mataroraga rĩ nona aciari arĩa makoragwo na mũndũ wĩna wathe kana bamĩrĩ na mũndũ wĩna wathe ona ithuĩ aciari aingĩ nĩ tũbatiĩ gũkiraga ũguo tũgathiĩ kũrorwo meciria tondũ karanja tiga hũ gũikara na mwana ta ũcio rĩ na nĩkĩo iguĩra ndakwĩra ti andũ aingĩ mangĩhota gũikara na mwana ta ũcio koguo mũndũ ũcio araikara na mwana ta ũcio na akomereria na agakirĩrĩria rĩ tũtikae gwĩciria ũcio nĩ ũndũ wa kawaida mũndũ ũcio nake nĩ arabatara therapy tondũ niĩ ta rĩu karanja nona ndeke noguo ngirĩte ndaigua mũtwe ũikarĩte ũũ yani ndiraikara meciria mesawa ngaigua nginya mũtwe wa rĩngĩ kũiguaga ta wĩtagwo atĩa ta ngoro ĩrahũrĩra matũ no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩmenyaga hĩndĩ ĩyo ngoro ĩrahũrĩra ndaigua ta ngoro ĩrahũrĩra matũ kana ndakinyanga thĩ blood pressure ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ rĩu hĩndĩ ĩyo nyendaga ngamba ngaikara thĩ handũ ngaturia meciria makahorera kana rĩrĩa ndĩna stress niĩ ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩnyita guoko o kũrĩa nona guoko kũrĩa gũtirĩ gwatiga gũtura gũturaga nginya ngate fahamu gũthigina kĩũndũ kĩritũ no niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ koe hau Ngai mwathani nawe rĩ sorry Rehoka Ngai twakinya thibitarĩ maumĩrĩra nĩmekuonekana tondũ sorry Natumaini waweza yote.
ironda irauma nginya maguru nginya kiero coka unjire riu tutu twa matu taumirire hindi iyo kai kuonania hena thina wina thiine ucio thina uyu uraumira nginya ugacina nyama na iguru ri niguo urarehe maundu ma mothe hizi vinonda inakuwa kipindiwa na sema shida yake kama aidha haoni sasa shida imeisha. Tulikuwa tunampeleka hoteli kupiga picha na akakuwa sawa. Saa baadaye mikono ikaanza kushuka. Saa mikono kushuka ndio mtu akasema mmoja na kama kuna shida ya kumeza katika kumeza yani hiyo chakula linatoka likiwa so leo hapo unaweza kuongea mkono kufua ama kuliko na pia hiyo amerudi kwa watu jamii na kikula ndio anatoa hiyo mtaa shida kwa anashika joto hizi ndio mlipatiwa dawa hizi vilimoja vilitokea razi sasa hiyo kama
So kuna dawa wanatumia za isipokuwa hizo za wanapoa akili. So nitafuta nje. Okay. So nitwathie thibitari guko Ruiru level 4 na twerwo ni blood infection. Ironda icio ciumite ni blood infection na still ni undu wa guikara nyumba muno. However, nitwakirekomendera dawa iria tukugura. Unfortunately thibitari na dawa icio, pharmacy cia itiri na dawa icio, koguo twathie gucigura nja. That is all we can say for now. However, nituko tukimonita uria gukorwo agithie na mbere kana respond kana dawa icio ni correspond wega. Tireciria no korwo imone cia kuhaka na imone cia kunyua, no nitukuona twagura. That is what I'm hoping. No nirutwo thakame athimwo na blood infection. So let's hope that dawa iyo twaheo ni igukorwo ikimuteithia na Isaac acoke wega. So macio no mutungihota gukwira for now. Maybe we shall update later, baadaye after kuona uria ara respond. Thank you so much. We just wanted to update you. Ni wega tutoranaga thabari kau. By the way, we are celebrating 5 years kuma riria twambaneirie na Hiram. Twambaneirie mweri 20 mweri wa 10 2020 na riu twi mwaka wa 2025 mweri wa 10 mweri wa 10 2025. Na of course muritu adi ni yo no riu koguo ne kuga ati we are now celebrating 5 years uko twi family imwe, and until today mutire mwaturekia tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Isaac ni njui ngoro-ini yake ni mukenu, apart from hi gukorwo ironda icio ni iramugia na akihi probably akina ruo na tundu tungi. I'm hoping maundu mothe ma Isaac mario sawa na Ngai ni amutindikite wega. Ona family ya Hiram, mama Emmanuel na baba Emmanuel, othe mena thayu na gacokia ngatho still kuri mama Emmanuel ni gukorwo akirora Isaac 5 years later no aramungetia na mario na thayu. So thank you so much, barikiwe sana. Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it. Hihi ni uri wagura kindu kihutitie rami? Ndirona tarisha kana hihi ukagura handu atari mahetukagira muthenya. Okay, nduronekana ta wina anja. Horera riu ngikuhe uhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ikuria Malindi ikomeire barabara ya Malindi Marafa Highway.
ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Nĩ Project Prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Nĩ project ĩna thitima na maĩ ma tap na ma-neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100, ũgũre cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us.